Makiaria hindi ya mihango ya guthomithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa hamwe na ũthũrimi mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanirio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Rironi Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria matiganĩte marahinyĩrĩria bata wa ũheani wa mathomo maya megiĩ mĩrimũ ta ĩno icagi-inĩ. Kwagĩa na ũndũ ta ũyũ nĩ wega tũkanyitanĩra tũrĩ ithuothe nĩgetha makĩria mũno tũhũrane na mĩrimũ ĩno ĩrĩũkĩte ya kansa. Nĩtũĩ nĩ mĩrimũ ĩratindĩka mũno andũ aitũ, tondũ andũ aitũ matimenyaga, matirĩ na information nyingĩ, matikoretwo na information nyingĩ ya kũmenya mĩrimũ ĩno. Ĩgatuĩka rĩrĩa yoka ĩraoneka hĩndĩ ĩrĩa ĩ advanced mũno. Ndoka kwĩra andũ twĩna ndũmĩrĩri ya gũkorwo atĩ no magĩe na mwĩhoko, tondũ andũ memenya ithuĩ ta KenClass nĩtũgũthiĩ na mbere kũmarũmĩrĩra, na magĩkorwo mena cases cia cancer arĩa nao matehotete na marĩ na ũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, nĩtũkũmateithia na medical cover. Tuonete nginya Nyandarua County mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga non-communicable diseases, ũmwe waguo wĩ mĩrimũ ya cancer tofauti nĩ ĩmwe ya mathĩna marĩa maratũteithia mũno Nyandarua, na nĩtugaga preventive is better than cure. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa KenClass ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Nyandarua na anyiti itemi angĩ, na muoroto wa gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ bata wa gũthũrimwo na kũrigita mũrimũ wa kansa. Nĩ mĩhang'o mũingĩ ũgathĩrĩirie nĩ kũgĩa na mweke wa gũthomithio. Father Onesmus Kamau marĩ na anyiti itemi angĩ makiuga kũrĩ na bata wa gũteithĩrĩria arĩa mekora na mũrimũ ũyũ makarigitwo na thogora mũbacĩrĩre. Maingĩ ona kĩagĩrĩire kĩacererwo mũno kĩnine mĩeri 3 gĩũke rĩngĩ. Ta ithuĩ nĩtwendaga status, umenye status ciaku nĩ atĩa ihana, tondũ warĩkia gũcimenya nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa ũgũkabiliana nacio. Gĩthomo gĩkĩ ndona gĩ kĩega nĩ tondũ kĩna ũrutani mũnene mũno wa mĩrĩre. Okorwo nĩ irio ũkahota kũmenya ũkũruga irio irĩkũ, irio cia nyeni, okorwo nĩ ndũma ũkaruga cio, marigũ ũkaruga marigũ, ugatukania na tũnyamũ tũingĩ mũno ũguo nĩgetha mwĩrĩ waku akorwo wĩna afya. Kĩndũ kĩrĩa tũrahimiza mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa important nĩ andũ maumĩre tene macekwo nĩgetha mũrimũ ũyũ ũmenyeke tene. Wamenyeka wĩ stage 1, stage 2 nĩ manageable in our facilities. KenClass nĩ campaign ya kuga andũ mathirwo nĩ guoya ũcio, tondũ mũrimũ ũyũ wamenyeka tene nĩ ũkũrigitwo. No twacererwo ĩndĩ nĩgũgakorwo kwĩna ũritũ mũno makĩria. Koguo kĩrĩa tũngĩenda kwĩra andũ na mũingĩ ũyũ nĩwĩtĩkĩrĩte nĩ mathirwo nĩ guoya ũcio, moke memenye, nayo nĩyo campaign. Noguo nĩguo tũngĩkorwo na community ĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega. Mũingĩ ũthingatĩtwo kwaga kũhinyĩrĩrio nĩ guoya wa gũthũrimwo, amu mũndũ angĩmenyeka tene nĩ mũrwaru kansa o gatene no ahote kũrigitwo mũrimũ ũtanehĩrĩria. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Rironi Kĩbĩbĩri, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.